Muthenya umwe thutha wa mutaratara wa kwandikithia muingi ta aikia a kura kurika guku bururi-ini, kamiti ya ithurano IEBC riu nitambitie utungata ucio kuri a Kenya aria maikaraga nja wa bururi. Wandikithio ucio wanjiriirie muthenya wa umuthi na uguthie na mbere gwa ciumia igiri o nginya tariki 16 mweri ukite wa gatatu. No ona kuri uguo, no a Kenya aria mari mabururi-ini matano thiini wa gitaru kia Afrika mekwandikithio ta aikia a kura. Mabururi macio ni Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda na South Africa. No nginya Mukenya ucio ari nja wa bururi akorwo akinyitie miaka 18 na akorwo na passport nginyaniru niguo ahote kwiyandikithia. IEBC irauga kwa ihinda riri ndikuhota kwandikithia a Kenya aria mari mabururi-ini maria menja wa gitaru kia Afrika, no ikauga mitaratara ya mwanya ni ikaigwo nigetha gutigirira a Kenya makiria aria mari nja wa mabururi mangi ni makanyitithio itemi ithurano-ini iria cikarumirira. We want to make sure that once we move to the sensitive areas to other countries, looking at the other legal requirements that there are MOUs that we need to sign with various countries. No ona a Kenya aria mari nja wa bururi makianjagia kwandikithio ta aikia a kura, wandikithia wa kura kuri ohwo aria menjera-ini citiganite guku bururi-ini ndunanjiriria ta uria ukwirigirirwo. Mutaratara wa kwandikithia ohwo acio ukwagirire kwanjiriria muthenya wa umuthi no wa thata thutha wa kamiti ya ithurano IEBC kuga kwina maundu yagirire kwamba kurora. IEBC yugite mumwe ma maria matumire wandikithia wa ohwo wa biurugamio ni bata wa guthurima ohwo aria makinyanirie ikiro cia kwandikithio ta aikia a kura uhoro wigie ibande cia ohwo acio, tondu mundu akiohwo ambaga kuheana gibande giake hamwe na itumi ingi citiganite. No ona kuri uguo, IEBC yugite ni ikunyitanira na ruhonge rwa njera guku bururi-ini niguo gutigirira wandikithia wa ohwo acio ni wakinyanira. Riri nirio rigakorwo riri rita ria mbere kuri ohwo hamwe na a Kenya aria mari nja wa bururi kunyita itemi githurano-ini, na kuringana na mitaratara ohwo na a Kenya aria mari nja wa bururi no giturwa kia o president tu makahota guikiria kura. Maina wa Wairegi, Inooro TV.